Yoni ya githura-ini irathondekirwo ngwicio na yanyu no igugithondekwo. Trauku nä kå thondekwo tondå tå kä rä te thä na må no Maundu no kahora. Nĩguo Alright, maitu. Maitu. Wanjire gitagwo Bethi. Bethio. Wanjiru. Wanjiru kuma Moro. Moro hendu hetagwo atia? Mucorwe. Kundu Mucorwe ni twokite. Na gacira ga kuma haria Moro town guthie Mucorwe kari gatiri. Ni gathondekirwo. Ni ekirirwo rami? Ngai witũ arokĩgocwo. Twathiĩte mũndũ wetagwo Mũturi wa Mũirũ, refarii mwenyewe. Nĩ twarĩ na mũndũ wetagwo Njenga wa Cũcũ, Njoroge wa Ndũndũri, Cũcũ Nyakairũ, Mĩrĩ wa Ngeci, Nancy Kĩariĩ, John Kĩhĩko ũrĩa wĩĩtaga rĩu, ĩtaga atĩa gĩbindi kĩo wathakaga? Ndegwa Mapesa. Na nĩ twathire niĩ ngĩigua heho yarĩ nene mũno na ndoimire kũu ndĩ mũndũ mũrwaru mũno. Nĩ ndoimire ndĩ mũndũ mũrwaru mũno. Na Ngai akĩrĩ o mwega. Rĩu rĩ, tũgagĩcokeria Ngai ngatho atĩ kũndũ kũu nĩ gwagĩkĩrirwo rami. No ũrĩte? Rĩu rĩ, mwanake wakwa nĩoimagarire agĩthiĩ Mombatha wĩra. Etagwo? Peter Ngugi. Athiĩ Mombatha wĩra rĩ, makĩoyana na mũirĩtu oro kũu na makĩhikania oro kũu na magĩtũũra o kũu. Rĩu nĩ magĩire na twana twĩrĩ. No thutha ũcio rĩ, mũirĩtu ũcio nĩ acokire, o erĩ makĩbutwo wĩra tondũ marutaga wĩra wa mĩkawa ĩno ya kĩrĩa ĩno ya thũngũ na atari. Rĩu mabutwo rĩ, magĩũka rĩu kũrĩa Moro. Mũtũrĩre nĩ wamaritũhĩire. No nginya ũngĩamaikarĩire tondũ rĩrĩ ũngĩrora rĩu ararĩ wĩra ningĩ nĩoka gũkũ ndarĩ na wĩra rĩu ngwĩciria nĩ mangĩambire kũhĩngĩcĩka. Rĩu mũtũrĩre waritũha rĩ, gũgĩũka mbara ĩno ya 208. Guoka mbara rĩu mũirĩtu nĩ aremirwo nĩ gũikara kũu. Akiuga we gũcoka Mombatha. Tondũ mbara yoka ithuĩ tũthiaga macukuru-inĩ na makanitha-inĩ. Rĩu ndangĩahotire gũtukana na andũ. Rĩu acoka Mombatha, nake mwanake ũyũ no kuo aikaraga. Acoka Mombatha athire akĩrwara. Arwara, ũyũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nyina Jack nĩ mũrwaru. No mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra nyina Jack ndarĩ ho. Nakua? Rĩu kũrĩa Moro hĩndĩ ĩyo no kũritũ, gũtirĩ mbeca, gũtirĩ atĩa. No kwagaga. No kwagaga. No nĩ twageririe ũrĩa twahota. Ũyũ mwanake mũthuri wa mũtumia ũyũ wakua na mwarĩ wa nyina ũngĩ ũikaraga Moro, magĩgĩthiĩ na magĩkĩmũthika kũu Mombatha, Kilifi. Makĩmũthika rĩu cũwe wa ciana agĩkua ciana. Rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo niĩ ndũrĩte na mathĩna ma gwĩciria, ngaga ũrĩa nguga. Rĩu ndĩreciria rĩu ndĩ muoyo-inĩ ũyũ rĩ, ciana icio ingĩciona no ngene. Reke tambe tũcoke thutha nĩguo mũthikĩrĩria ũrĩa wekĩingĩroro rĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Ngugi rĩ, ahikĩtie mũirĩtu wetagwo Lucy Nyambura. Lucy Nyambura. Lucy Nyambura rĩ, akĩhurũka. Rĩu rĩ, Ngugi ekũ? Ngugi mũciĩ Moro, no tondũ mũciĩ Moro nĩ anyitirwo nĩ nyamũ ĩno mũreta depression. Rĩu no tũcohi anyuaga. Rĩu ciana ciakuirwo nĩ bamĩrĩ ya Lucy? Kwa Lucy nĩkũ? Twaiguaga nĩ Bahati. Naikuru? Okay. Nĩ mokĩte kwanyu bamĩrĩ ĩno? Maikaraga na kũu Mombatha matiũkĩte. Haya, nake rĩ, inyuĩ na inyuĩ nĩ muoĩ Bahati gũkũ mwanake wanyu kũgũrana? Ciarĩ ciana cigana? Nĩ 2. Na tũraria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ? 2008. 2008? Ciana icio ciaiganaga atĩa? Ciana icio ciarĩ no gũtaga mĩaka igana?
tuge nĩ mĩaka 7 na mĩaka 5. Na kuma 2008 nginya 2018 nĩ mĩaka 10. Nginya thaa ici kuma 2018 nginya thaa ici tũrona nĩ kĩndũ mĩaka ĩrathiĩ 6. Nĩguo ũguo nĩ kĩndũ mĩaka 16. Na kwarĩ na mĩaka 7 rĩu aciothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ mũgima. Othe nĩ agima rĩu. Ciana ici cietagwo atĩa? Kahĩĩ gaka gakũrũ getagwo Jackson Ngugi na kanini getagwo Dennis Mitei. Ngugi na Dennis Mitei. Mitei. Ngugi agĩtuĩtwo baba wanyu. Haya, Mitei nake agagĩtuo of course mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ family ya Mitei. Nĩ Mitei. Na makĩrĩa Gĩkũyũ. Nĩguo. Rĩu rĩ, koguo nĩ inyuĩ mwathikire mũirĩtu kana gwathire atĩa? Nĩ twathire na tũkĩmũthika kũrĩa Kilifi, ona okorwo mami ndahotire gũka, no ithuĩ nĩ twanyitanĩire na bamĩrĩ itũ na bamĩrĩ ya mwene. Nĩ egũthikwo Kilifi nĩkĩ kaĩ marĩ na mũgũnda kũu bamĩrĩ ĩno? Athikirwo tũkaburi-inĩ twa Kilifi, tondũ ona nyina kũrĩa ikara kũrĩa Naikuru rĩ, morĩ wa twa Kombori. Alright. Na maikuga tondũ akĩhurũkĩra Kilifi rĩ, akĩhurũkio kuo. Alright. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ciana igĩrĩ, Jackson Ngugi na Dennis Mitei. Dennis Mitei mamu wanyu, mama yenu alikuwa anaitwa Lucy Nyambura. Baba yenu alikuwa anaitwa Peter Ngugi. Nĩ inyuĩ tũretha. Hawa watoto wawili, kijana Jackson Ngugi na Dennis Mitei, mlikuwa mmezaliwa na Lucy Nyambura. Haya, mama yenu na baba yenu walikuwa naishi kule Mombasa. Yaterere. Na shushu wa ciana ici igikaraga gũkũ. Aikara kũrĩa Bahati. Bahati Naikuru. Haya, na kũĩkaine atĩ shushu wa ciana ici aikaraga kũrĩa Bahati Naikuru. Agĩkorwo nĩ mũwe mũtumia na nĩwe nĩ mũwe rĩtwa rĩake? Etagwo atĩa shushu? Wanjikũ. Wa Kĩbobi. Wa Kĩbobi. Grandmother wawe etagwo Wanjikũ Kĩbobi. Agĩkorwo andũ a kũrĩa Naikuru Bahati nĩ mũĩ Wanjikũ wa Kĩbobi. Nĩ arĩ na mũirĩtu wetagwo Lucy Nyambura, ũrĩa wahikĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Ngugi. Nĩ maciarire twana twĩrĩ, Jackson Ngugi na Dennis Mitei. Rĩu rĩ, baba wa ciana ici rĩ ekũrĩa Moro, na cũcũ wa ciana ici rĩ haha, ona baba wao mũnini akĩrĩ haha. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha. Angĩkorwo nĩ mũĩ andũ ta acio nĩ inyuĩ tũretha, na no nyende mũnjarĩrie. Ingĩra thĩinĩ wa Facebook Maniari Original Fan Page, nĩ harĩ namba ĩ hau. Ciana nĩcio iria kana mbica ĩ hau thutha? Macio marĩ mathiko ma nyina i? Marĩ mathiko ma nyina. Aya, hao vijana ndio hao, mũndũ gwĩtwo Jackson Ngugi na Dennis Mitei, nĩ inyuĩ tũretha. Vanyue kũrĩa Moro, na no nyende mwanĩrie na baba wanyu, yaya gũkorwo rĩngĩ depression ĩyo nayo nĩ tondũ rĩngĩ nĩ agire ciana ciake, no nyende twaranĩrie. Alright. Haya, kũrĩa kwa family ya Wanjikũ wa Kĩbobi na Mitei Naikuru Bahati nĩ ngwenda mũnjarĩrie. Alright. Haya, cũcũ. Na ndagĩka ĩmwe ndĩrenda warĩrie twana tũtũ twaku twa Mijukũ. Jackson Ngugi na Dennis Mitei nĩ niĩ cũcũ wanyu. Nĩ ingĩenda tuonane na inyuĩ ihinda rĩrĩ ndĩ muoyo. Ndiagĩte kaburoti ingĩmũgaĩra inyuĩ thakame ya mwana wakwa. Ũngĩkorwo no mũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, ũkaigua Kameme tuonane. Alright, ũcio nĩ cũcũ wa ciana ici, na nĩ njũĩ nĩ cikuoneka. Cũcũ? Mũthoni aka nĩ kũhĩngĩcanire, gũtirĩ na tũnyamũ tũrĩa twa maithori. Ũcio ũcio atige gwĩka atĩ kũrĩra na kĩgokora, tiguo mũco.
Alright, na rĩu rĩ ona nĩ ndanyitirwo nĩ pressure. nĩ kuona mũrũguo haha ciana ciake ndĩ kũrĩa ciathire aya akĩrĩ anake anene megũgĩũka rĩrĩa waigua gwaku na igũrũ kwario cũcũ uge atĩrĩrĩ Mĩtaina Ngũgĩ ndamwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jackson na Deno nĩ ndamwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Nĩ ũguo. Rĩu ndĩrenda ume ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũthiĩ mũngeithanĩrie kũrĩa Moro. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mona? Nĩ mũndũ gwĩtwo Monica aranjĩra Mona nĩkuo kwao. Rĩu kĩmera kĩhana atĩa? Mbembe nĩ ndĩ irathuka na nĩ ironania nĩ igũciara. Kakwanyu gũkorwo gwĩ thutha? Tondũ rĩu ningĩ ndarora ningĩ anga ciana ikuru anga ningĩ nĩ iciarĩte. Ciana ikuru imbere. Gwitũ kwĩ heho kau waiguire rĩ itikũraga na ihenya. No rĩrĩa gwĩ kĩmera nĩ ciumaga wega. Nĩ ciumaga wega. Ona ciakururia nĩ igethagwo. Mũtikĩrathimwo mũno. Na Ngai amwĩke wega. Aya rĩu mũkumĩra hau na madam no ngari. Na Ngai itũ nĩ ekũmũrathima. Thengi mũrathimwo mũno. Nĩ tũkenaga mũno nĩ wĩra wega mũrutaga mwĩna no ngari. No ngari Ngai amũrathime mũno. Asante sana. Mũngeithanĩrie kũrĩa rĩrĩ. Kũrĩa nĩ tagwo kĩ? Tũiga gwĩtagwo Moro kĩ? Moro Mũcorue. Mũcorue. Na he mwanake wĩho na nĩ ngoragwo wĩrwo thoko. Ũyũ nĩ anjĩra. He mwanake wĩho wainaga ndĩarĩkanĩra twamwĩtaga Mĩcorue. Ngwĩciria Njenga cũcũ nĩ agũkĩndirikania. Aya nĩ tũgũkiuma rĩu. Nĩ wega mũno. Maĩ nĩguo tũthece ciangĩ. Asante sana. Alright, ucio nĩ cũcũ wa Dennis na Jackson. Jackson Ngũgĩ na Dennis Mĩtei cũcũ wanyu haha. Cũcũ wanyu kũrĩa Naikuru Bahati etagwo Wanjikũ Kĩbobi na nĩ gũkombora akomborete ngĩigua na mamu wanyu etagwo Lucy Nyambura. Alright. Niĩ nĩ inyuĩ tũretha. Thank you. Na ngakĩrwo mĩtambo nĩ ĩroka wega na gũtirĩ na ũru. Mũndũ gwĩtwo DK Karanja wanjĩra nĩ twanyitanĩra oro wega. Thank you. Na Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Kĩharo wa kũrĩa Bagret. Wanjĩra andũ acio no ndĩmathakĩre rwĩmbo rwĩtagwo Muoyo wĩ bata wa mũndũ gwĩtwo Wagio. Aya. Nderwo hai aliyejichoma ni wa Nyathona na ni wa Ngigi. Kamwana kau nika muthoni nderwo mwanake ucio ni wa Ngigi Nyathona ucio recinire na ngaheana pole gũrĩ family iyo ya mwanake ucio na nĩ gũkwendwo andũ makaranagĩria tondũ andũ rĩmwe nĩ mathiaga mũndũ agĩtua matua ma mũthemba ta ucio muthoni akoragwo rĩu into a depression agakĩgũrũka agĩkorwo rĩu he kaũndũ karagũthĩnie no nyende ũcarie mũndũ mũngĩaranĩria nake katiguo mũndũ gwĩtwo Chalo ũthiĩ ũkore andũ mena maũndũ maingĩ gũgũkĩra rĩu ũrathumburwo we rĩngĩ atĩ nĩ mũthuri atĩ kũrara rĩmwe nja ũkorwo ngĩ aikaraga mĩeri 3 ndarĩ acoka koguo ũtige kuoya ikinya rĩa gwĩka maũndũ moru kana gwĩka kũgera ngero ũguo nĩ gwĩngĩenda kuga rĩngĩ wata ũkora rĩngĩ nĩ mũndũ we nĩ gũtahwo ũratahirwo rĩngĩ ngari yaku ũcoke ũkore he mũndũ ũtahĩtwo nginya kũrĩa ikaraga agatuĩka mũkombori nĩ wega mwanĩrie na andũ thĩna ũrĩa ũrona ũmũthĩ ũgakorwo wĩ wũira mũthenya wa rũciũ nĩ wũira ũrathondekerwo tondũ ũmũthĩ nĩ twaragio ũhoro wĩgiĩ Shadrach, Meshach na Abednego arĩa makunyanĩirio magĩikio iria-inĩ rĩa mwaki no magera ũndũ-inĩ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tugaga Ngai ũrĩa wahonokirie Shadrach, Meshach na Abednego kũrĩ mũndũ waikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩwe wĩtagwo Danieli na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrutaga wĩira kũhĩtũkĩra mateso mau make agereire nĩ ũndũ ũrĩa kuga nĩ angĩkorwo ũraigua wĩ mũhinyĩrĩrĩku biũ caria mũndũ mwaranĩrie nake
mundu wa hakuhi mundu tangi ningi utangi kuruta na nja tondu na andu makoragwo mahana tari kuguruka wathi kumwira ati uria maundu maku magaikaire etereire uguo na ni arakurekodi ambiria gugucambia ingenda ucarie na andu mungianiria na especially mundu akoo ni muciari tondu muciari ndage kuiguira wiru katiguo mso kana ucarie a professional counselor kana uthie kwi mutungatiri ndigwiciria no athie hau agigucambia tondu andu aya angereke ngikwire nderagwo ni muthuri ungi ati murata genuine wa muico akuire 1985 a genuine friend wa muico akuire 1985 aya angi makorwo me 50-50 etereire akumomore one cia kwaria negucoka ningi ngwire kamuiria bangirwo mugeni wakwa no ngari bangira mugeni ucio wene wega wambe wikare ukimenyaga ati andu aria mukoragwo nao riu namba nene makuiguagira wiru ta mundu ona no ngari athonde ena gikuo giki kia rangi wa eru kiega uguo mundu ucio akaigua tegukua aigua ati ni uragurire kanyamu akaigua tegukua aigua ni urekire kaundu akaigua tegukua the only thing ingikwira wewe kakaundu we kachini ya maji andu aingi ni aria maigua ta megukua mona wakinya ikinya ringi mbere andu othe mendaga andu aingi mendaga we ukorwo mukiria thina hamwe nao uteguthi na mbere mso na angi ukorwo wi rungu rwao niguo makuhe 10 magatinda magigucambia undu uria ingienda we wike ningi ngithie itene riu ringi we wambiriria Ngai agwikira kaundu ikara chini ya maji tondu ungihigurirwo ngoro muthoni ya andu acio we wituga ati anganio ati BFF best friend uria makoragwo magigubangira kana uria maiguaga newe no kumaka ungimaka ikara maandiko makiuga wikarage wi mugi ta nyamu ya thi no wage uruta ki ta ndutura ni reke thie mwena uria ungi my sister we mwega jambo poa wewe unaitwa nani Faith Maria Faith Maria kutoka wapi Githurai 45 watu wa 45 wako aje wako poa haya kuna basi zinaitwa Zamzam na ingine inaitwa Unified Power za rafiki yangu anaitwa Mureithi na basi ingine kuna basi aina mingi si ndio alright sasa wewe ulikuja na gani leo tulikuja na Uber mlikuja na Uber haya sasa hapa unatafuta nani mtoto anaitwa nani Steven Mugo Steven Mugo MWO Mugo MWO Mkamba Mugo MWO Mkamba Mugo oguo chalo Steven Mugo haya Steven Mugo na wewe nakuita wata Maria Faith Maria na hiyo ingine ya Kikamba Maria ya Kikamba chalo anasema hakuna mimi nilisoma tu hivyo ID kwa hivyo baadhi nini birth certificate kila kitu nini nilipata ni kitu mwingi alright wacha juu ni majina yako tuachane na majina yako na tukubali hivyo ndivyo ilivyo si ndio sasa huyu sani yako Steven Mugo alipotea akiwa mwaka gani alipotea Saturday last week akona umri wa miaka ngapi 5 years old sasa Steven Mugo naye huyu ni nani baba ya Mugo Yes. Habari ya wewe Mzuri sana haya ati mtoto ilifanyika nini alipotea ni Saturday kwa kanisa wakiosha kanisa na mama yake so anipigia simu nikiwa kazi kanisa 45 45 kanisa gani huko Redeemed okay iko kule ndani hapana unaona hapa mama mboga wanakuanga mainland iko ndani kabisa inapimana karibu na Moonlight alright nimekumbuka mahali umesema ni Redeemed iko kwa plot ndani okay sasa mlikuwa mnaosha mtoto naye ilifanyika nini sasa mtoto akona twin brother wake walikuwa wanacheza na yeye hapo nje na watoto wengine walikuwa wengi lakini si sana
Pasi akiendelea kuhubiri hapo nje, wanaingia wanadansi vile wimbo inaendelea, wanaingia wanadansi, wanaingia wanatoka hivyo kama vile wanafanya kawaida yake. Sasa mara ya mwisho ndio aenda simuoni tena, alikuja akaniambia mama nataka maji ya kunywa. Nikamwambia wacha huyo ndiye akuwekea ukunywa. Wakati aliwekea akakunywa akatoka. Sasa mimi nikafikiria penye tu anachezanga ako tu hapo nje. Tunaendelea kuocha tukimaliza kutoka hapo nje, nikapata brother yake ndio amekaa hapo kwa mlango. Nikamuuliza na brother yako wako wapi? Kaniambia ndio hapa Ngurao, umwangalie hapo Kimbo hapo ndani. Hapo kuna chezwa mpira. Kaniambia ndio hapa ndani, umwangalie ni kama ako hapo. Nikamuuliza mko na yeye, akaniambia hapana. Kwenda kuangalia hata hakuna mtoto alikuwa. Ni wazee wanne tu walikuwa wamekaa hapo nje, hapo ndani. Wakaniambia hapa hata hakuna mtoto ameingia. Kujaribu kuuliza marafiki zake hapa, mimi hatujamuona. Alikuwa anacheza tu hapa kama sisi na hatujui ameenda saa ngapi na hatujui ameenda aje. Ilikuwa kitu saa 11:50 John. Mpaka saa hizi hamjamuona. Naona mko na vijikaratasi hapo, ni I think ni picha zao. Si ndio? Bisha modo gwetwa muthoni gwiciria akitoero ni acioya. Aya kora igoro kora Kameme TV no nyende mutuharurukirie bisha yo kindly. Bisha ya modo gwetwa Steven Mugo na mama yake yuko hapa na baba yake yuko hapa. Huyo ni first born ama? Ni matwins. Huyo ni second twin. Kwa hivyo uliwazaa wakiwa wawili, ni twins eh? First twin ndio tulitoka naye huku na second twin ndio amepotea. Lakini hawafanani pia. Hawafanani? Hapana, si identical. Okay. Ningependa hiyo picha kutoka kule Kameme TV iweze kuwekwa pale kwa screen ili tukaweze kuona. Na kama uko kule Githurai 45, agekuwa we Githurai 45 na niwonete kau gekuonanio thiini wa screen ya Kameme TV, no nyende mutwaririe urivoti the nearest police station na kana mojaririe thiini wa Facebook Manyari original fan page, au hena namba nyandikirai. Mwana ucio ni mwana wa 5 years. Na please kama kuna mtoto umepata wa 5 years anaitwa Steven Mugo, anajua kuongea. Anajua kuongea lakini si talkative sana. Kwanza saa hii najua mahali yako, hata akiuliza anaitwa nani ananyamaza. Anashtuka. Anashtukanga sana kama ajui mtu. Na huyu mwingine? Juu anastama kidogo, huyu mwingine anaongea. Lakini hata saa hii ukijaribu kumuuliza unaitwa nani, hata yeye ni kama amepatwa na huo uoga. Ukimuuliza anaitwa nani, unaona kama anataka kulia. Asemi. Hata yeye ananyamaza na wako. Huyu ako PP1, huyu Evans first tu ni PP1 na mwingine report police? Zote ni kama tumeripoti. Chundenzamu zote tumeangalia. Tukienda kwa polisi huko chundenzamu tunaambiwa before mtoto aletwa hapa kwanza anapelekwa polisi. Kwa hivyo sasa saa hizi ningependa mkitoka hapa mrudi Githurai police station. Ile ingine iko karibu ni Kasarani na Kimbo. Hizo please leo juu 44 Kimbo na Kasarani ama hizo ziko tu hiyo area. Kwa maana ninajua huu mtoto atapatikana katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo ningependa tu mama uweze kuongea na, hebu nione hizo picha. Mlikuwa na picha kidogo ama mlikuwa na hizi kubwa tu? Ni hizi tu. Kuna kijana mmempatia huyo anaitwa Gitowero. Wewe ni mgani? Kuna kijana anaitwa Gitowero. Hatujapeana hiyo. Hii tumetoa kwa simu kwa sababu zile wamepigwa zile kidogo kidogo wakiwa wawili na ziko nyumbani. Ametuma. Kuna zenye nimeambiwa nitume, sijui kama zinaweza kuwa saa hii. Kuna madam nimemtumia Huku wa huku Kameme. Ni kama ni huku. Huyu amevaa yellow. Sawa. Okay, hiyo itakuwa sawa. Sasa ningependa tu uongee na mwenye ameweza kupata mtoto na amepata mtoto anazurura na hangaika, mwambie wewe huo mtoto ni wako. Ongea tu ukiwa hapo. Nimekupatia nafasi uweze uongee na mtu yeyote. Nimekupatia nafasi uweze kuongea saa hizi. Unasikika Kenya mzima hata dunia mzima. Sijui kama unaelewa. Naelewa. Baba mtoto wewe unaelewa? Fanya hivyo. Naomba tu mwenye atapata huyu mtoto wangu akimpata anaweza peana ripoti mahali popote, na huyo mtoto tukimpata tutashukuru sana. Juu tumezumbuka sana Githurai, tumepeana ripoti kwa chief, kwa
kwa children home, kila mahali tumetembea. Kwa hivyo akipata mtoto watuelezee ama wapige report polisi. Akipata mtoto apeane report yote, hata kama ni kwa polisi ama apige simu kwa hizo picha zenye tumepeana, ziko na namba zetu hapo chini. Alright. Tutashukuru sana. Asante sana. Alafu tena huyo mtoto mkimpata anastama kidogo. Alright. Anastama kidogo, kama ni Steven Mugo asemi Steven Mugo, anasema anaitwa Steve. Okay. Mugo. No problem. Sasa ninataka mtembelee hizo police station kwa maana report itafika kwa sasa hivi. Mbarikiwe sana, mtatokea kwa hiyo mlango na hiyo picha tutaisambaza huko Kameme TV na kwa mitandao. Mungu awabariki. Pia nyinyi ambariki sana. Amen, tumeshukuru. Haya. Tumeshukuru pia, mbarikiweni. Haya, hao ni wazazi wa Steven Mugo na walikuwa hapa ili waweze kumtafuta mtoto wao. Kama unatupata na umepata mtoto kama huo, please uweze kutujulisha na ama upige ripoti kwa polisi. Haya, John Wanyia horajira kuna accident igre just past KU towards Roiro na ingine at TRM towards Nairobi kwa highway. Na watu weka na jam kiasi. Accident yemwe ni haria KU ukerora na Roiro na eno ege hanikira haria TRM urorete na Nairobi. Alright. Haya, ndenda andu acio angi magioke. Alex Jamii Pishori Rais ni ndakuona. Haya. Ni dero microphone ya andu angi ina yako nyingi muno ni ucio ni mundu gwitwo Karwege. Mundu gwitwo Pastor Mureithi wa the Ark Church kule Umoja 3 Asante na ugithiri mundu gwitwo Mzizi wa Waru. Haya. Shushu anya Kairo ni ajira mwanake ucio twathiite kwa etagwo George Ngugi kana wa Monga kai wa Mongare no mucorwi kuria warwarire tarwarite muthoni ndarwarire muno na nĩ mĩaka ya tene tau ndakwĩra kuga atĩ rĩu atĩ nĩ gũkuonera muthoni hĩndĩ ĩyo nĩguo waciarĩtwo nĩguo na kĩrĩ gũkiuga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tene wake 202 nĩguo twarĩ na kũu hĩndĩ ĩyo. Good morning. Ũyũ nĩ mũthuri wĩtagwo Moigai, nĩ officer wa kũrĩa Muthaiga Police Station. Rĩu rĩ Grace Watu angĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ ndĩrenda ũnjarĩrie nĩ tondũ nĩ ũrethwo mũndũ gwĩtwo Grace Watu, na Grace Watu nake twamwethete oro haha Kameme-inĩ na akĩoneka. Please, Grace Watu nĩ ũrethwo, no nyenda ũnjarĩrie kindly very fast. Aya, Reverend Njoroge Gwandaru ndageithĩka mũno People's Church Kagio, asanti sana. Andũ a kũrĩa Kawosh, kũrĩa Jamii Executive Mwea ũranjĩra me chonjo, thank you. Mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii. Aya, mũndũ gwĩtwo Muthoni andũ acio angĩ rĩu nĩ ndeherwo nĩguo tũthiĩ na mbere na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ndaigua gĩtwo wa Macuirĩ, no etũmwĩtaga atĩa nĩ Chege ũrĩa twarĩ nake haha, na ngwĩciria nĩ tondũ wa ũrĩa andũ matakinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri na ihenya mũno tondũ twamĩambĩrĩirie twĩna haraka tũgĩũka kũrĩkĩrĩria. Andũ aingĩ matiahotire kũnyita ũhoro ũcio na tũtiahotire nyũmba mũndũ gwĩtwo Chege nĩ agũtwĩra harĩa nyũmba ĩkinyĩte. Chege kũ? Chege wa nyũmba twarĩkia na cũcũ ndehere Chege wa nyũmba nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Alright, na ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ mwaparticipatire, no rĩu nĩ kũrĩ andũ marenda ndĩmaririkanie ũhoro wĩgiĩ Chege nĩguo tũrĩkie nyũmba nĩ tũmĩambĩte na ĩtigĩtie oro rĩu o mabati, koguo nĩnjũĩ nĩ tũkwanĩria tũbangane. Alright, thank you. Cũcũ ndĩrenda ũbangwo oro hau. Mama Mkombozi we kũrĩa Kĩamunyi ndauga we wĩ chonjo. Na sister ciaku wa Njirũ Hasani Tuthani kũrĩa Rongai na Ikuru
wa matha wa maitha Kimangu gwa kuria Rongai Ngai aromurathima Bishop Garuya uria wa kuria Eburu na ndoni acokete guthii live aya na mwari wa Mungai kuria Saudi Arabia ena parental blessings kuria Naivasha Kayole Maryland Bishop na ordination ni ya tuipala na umuthi kwina ordination kuria Eburu ya Bishop Garuya Ngai aromurathima na amwike wega kou turagwata ba tokorwo he kaundu turenda gu confirm kaingirana ni tuguka alright Ivoso mwega muno riu ni ndakena ni gukuona wewe bitagwo ni gitagwo Regina Wanjiru Regina Wanjiru kumako kuma Kamongi Gatei kuma Gatei murathondekeirwo bara tutithondekeirwo tiga indo amatangi ari na ugithiini araita tumahiga uguo kuringana riu kuringa uguo no o hau tu no riu Gatei githe ti njira ya kuringa ugithie kuria base mwina wina muingi muno na niguo muri arutiri wira turi arutiri na ngani twathiĩ kana ni guthurana uru aya inyuĩ tuonire ũũru na bara ndeto cianyu rĩ Kanyambe Genesis no tukihoe mũmbunge wanyu etagwo atia etagwo Kururia akimũrũrĩria hau angĩtĩkĩra atũrũrĩrie bara ĩyo ya base na ya Mwinuto na ĩno ya kwambataga thaitĩ twakena kwanyu nĩ na kũu Kururia riu ndakĩrĩ wa Arami na kũrĩa ambatĩte na kĩria ao nĩ harĩa Gakoe Mheshimiwa Kururia ndũmĩrĩri nĩ wakinyĩrio nĩ atumia me haha kĩũraga nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe nake MCA wakwa nyũtagwo atĩa tondũ nake nĩ agĩthurirwo ũcio nake nĩ wana kũrĩa Mĩiri Rũgongo etagwo Mose na no athurĩtwo rĩngĩ aya Mose rorera andũ aya Gatei ĩyo ya gũthiĩ base bara ĩyo nĩ thondekwo kana tiguo nĩguo rĩu kũu mũhandaga kĩ kũu gwitũ rĩu ta rĩu nĩ kahũa ndũma mananathi na mananathi marĩ okuo nĩ kwa macani aca kwa macani-inĩ na igũrũ nĩ na rũgongo na tũmĩici twa ndũma kwanyu nĩ tũkinyaga nĩ tũkinyaga ona nĩ kerĩga gũcehwo guoko nacio igĩtigatiga no nĩ cikĩiyagwo ũguo atĩ gagĩcehwo guoko nĩ watũmĩirwo guoko hau gũgĩtwarwo kũ rĩu gũtiagĩtumirwo no nĩ gũcehe wega biũ arĩ mũteme wega biũ alright rĩu nakuo kũrĩa mwena wa Mangu rĩ rĩu nakuo ndaigua nĩ kũrogwo mararogwo nĩ iguĩte ndeto icio ona nĩwe ndaiguire ũkĩra mũtumia ũrĩa warĩ ha Juma nĩ kũrogwo mararogwo tondũ magĩũkaga makagetha tarĩ kwao na raini magacoka mĩeũ ĩyo makamĩthũkangia ndaiguire nĩ harĩ ũrarutire rũrĩmĩ rũrakinya rũkaga kũiganĩra kanua nake ũngĩ ningĩ nake mbũri yake ĩkĩiywo agĩthiĩ kũroga mathiaga kĩandutu athiĩ kũroga rĩ rĩu kumbe mũici wa mbũri no nĩ mũriũ aitire rũta wiki ĩmwe agĩthira agĩkua hau rĩu rĩ niĩ ndikuona gacĩra kau tũragera andũ maragera tarĩ kega na ningĩ nao aici nao ningĩ matireka wega onao matireka wega ici nako gacĩra kau ningĩ ga gũkĩroga ningĩ ndirona gekega ti kega kau kwanja nĩ koru ndũkuona ti kega kau nĩ koru njiguana gũkũ gwa kamanda wa Kĩoi-rĩ ũngĩingĩra mũgũnda kwene tiga rĩu kũiya ũgeteithie rĩ ũikaraga ũguo ũreteithia nginya mwene agoka onani na kiumia oguo ũikarĩte oguo na style ĩyo githĩ tiguo chano andũ nĩ mekwenda mahe indo ciene gĩtĩo rĩu rĩ reke tũtigane na ũhoro ũcio nũ ũrĩte nĩ maĩmbuatha ũrĩa mũkũrũ gwitũ etagwo atĩa etagwo Daniel Kuria Gĩtaũ Kuria Gĩtaũ orire rĩ Kuria okire Rũirũ gwetha wĩra kĩndũ 97 no kana ikaranga kuo rĩ kĩndũ 207 rĩ gũgĩtuĩka nĩaga
207 mutumia wake oka kuria akoragwo akiuga ndaramuona tukimwetha tukerwo ni andu mai mahiu wathio ndaroneka gwatuika he mugunda hetwo ni baba na ikuru andu magatwira ni kuathire gwaka my brother wiho uraikaraga na kunya hururu agathikuo agakora gutire mundu na gutigwake ona tikurime muthuri wakwa goka kinya guku Nairobi arehe makorofia ri aokira guku akimwethaga magathii kuu Ruiru yothe makorura na matire handu maramuona matire handu maramuona twamwetha ri tukinoga niguo kwagire ituguo kwari mbara eno ya kiria ya githurano riu hau niho twambire gutigira kumwetha riu ri na nikio mwe guku kwa janjo nikio riu nake mwenake nu uyu ni muiritu wakwa uria munini koguo etha mama wao riu aretha mama wao niwe ndirerite atuiranie na uhoro uyu nigetha njire uria tuguka na ni atuiranitie naguo nikio ri guku nikio ndi guku ndirenda mundu gwitwo ni mugukite na mbica ti gwiciria mbica ya mwanake ucio witu ni ciagite gutire na njira nguo gutire na njira andu aya atiriri mbica andu matiahuragwo tene muno uyu ni wa guciarwo ri uyu ni wa 95 mati riu no amea marakorire kwira riu makigimara kwina thimu na mbica kuhurwo ti undu munene ndagika tene kuhurwo mbica muthoni wari undu twabangaga muno na mundu ucio akoragwo ahana tari ngai ucio muhuri mbica mwamucerithiria gathii na no nginya amubange abangaga andu othe akakwira wikari u na no nginya muikare mwithambite na ciahuragwo Dithemba riu koguo mbica no yage gukorwo ikuo no undu uria ingenda kuga ni atiriri ni hari mwihoko ngenda waririe mundu gwitwo brother yaku Danieli Kuria gitao hari angikorwo ni ahikanitio na ari na ciana ng'ima na muiritu wake uria twitwo Mathani arikitie form 4 riu twana turia atigire twiri tunini ri tuikaraga ku riu ona ni andu agima maikaraga ni mahiki umwe ni ahiki muiritu ni ahikite nako kamwana gatikirio kuu no ni gagithia gwetha wira uguo Thika kau gatei kuruga gathika ukaringi Thika koguo mutumia aikaraga oku gwake mutumia ona riu ari o gwitu kinya ndagika ino na mwaria nake gatana giuka kurora ndiramerire twaria na my brother na my sister ri ngira mutumia wake ni nie nguthii na ndiramuhurira thimu ira muragayana ni nyendaga andu magaikara mundu ndenda atuke nake ni my sister uria nduite uyu riu weke uguo yariria Kuria wanyu ni hau niguo my brother Kuria ni tuturite tugucaritie kuma riria waimire mucii ugithie Ruiru no gituika nduroneka ringi ni tugwethete kundu guothe ona mai mahiu kinya ku na tutire twakuona na ni twiriragiria muno ni uria twaturanitie nawe riria mami ari murwaru uria watutungataga no tungienda ucoke na mucii na nigetha tukorwo hamwe niwe baba ni watigire makuona mami na tugitigwo ithuiki na riu ni tukumicaga ni tondu ciana citu ni cituragia mama Kuria ngiuma naku na ni tungienda ucoke na mucii na nigetha ciana citu ikumenye na imenye ni ciri mama ungi alright urogwetwo Kuria gikorwo ni uratuigua no nyende wiyumirie ciana icio ciaku ni cianenehire wiyumirie riu hindi no okaga gwetha riu agiukaga na guku ri ni atumaga kanyamu mucii ni inukaga ona mutumia no okaga kinya kuu Ruiru hindi magakionana tuge no kiundu ringi giakihanikire na riu Kuria haria ungikorwo ri no nyende wiyumirie thini wa ritwa ria Jesu riu uthii ungeithanirie kuria gatei kuu base ungeithanirie kuu guothe na ngwihoka thirikari ni irakiigua meke atia muguthondekerwo hau tondu hau matuthondekere rietha tukahota guka thoko ka Mwangi to nikuo tukigiraga indo ciothe thengiu maitu ungeithanirie nigukugeithaniria no riu ino maini ni hakuhi kurika nini tuone kinyite rio nyamba tu ni kinyite o hakiria Nyamathumbi no riu kuma Thika nginya haha riu i sawa tigitio hanini aya thank you muthii ukingeithaniria aya tukugeithania na inyu mugitigwo na wega na tukiuge Ngai amwike wega na amurathime atakiri undu ungi riu ndenda mume aya muthonire ki andu acio moime riu kamuici gacehwo guoko ri ni kahonire
nikaonire nĩgathiaga gũtua mĩguna Kũiya kana aca nĩkahonokire haya alright no igua raiga tarĩ kaũndũ kega mũno mwana ũcio nĩacehirwo guoko no ndũngĩnyitwo nĩ andũ atĩ gũtuĩke atĩ we ũraiya mĩeũ yao ũcoke wongithio kerũ nĩ ũkũrengwo guoko mũthoni na kũu gũthũkĩte mũno korogwo andũ mararogwo ũkarogwo rĩu either ũmwe ararũgire ararikĩirio roho wa suicide arahaica mũtĩ igũrũ mũthoni ararũga akuo ũcio ũngĩ rũrĩmĩ rũrarega kũiganĩra kanua ndirona hehega. Alright, nĩtũthiĩte oro wega na njetereire mũndũ gwĩtwo Chege oke nĩguo Chege rĩ no nyende tũnyitĩrĩre kanda ĩno nĩ tondũ nĩ twamagũrĩire kĩea na Saturday tũtiarĩ na time na ndĩrenda tu we wĩkĩre kĩrĩa ũgwĩkĩra thĩinĩ wa thimũ namba yao at least tũmarĩkĩrie kanyũmba kau na nĩguo Chege at least ona ũkĩrũgama mbere ya Ngai mwaka ũyũ ũkera Ngai ririkana nĩ twanyitĩrĩire tũgĩcetũ Chege na rĩu nĩ njũĩ we atĩ tũtigũthondekera Chege nyũmba we tondũ atĩ wĩna yaku no mũndũ nĩ agĩa na kĩndũ ũngĩririkania Ngai tondũ kĩrĩa wahanda ũngĩhanda mbembe mũndũ agethaga mbembe ũngĩhanda njungwa ũgethaga njungwa rĩu koguo tondũ wanahanda ũhoro wĩgiĩ ibati rĩaku ũgakĩhanda mũcumarĩ wahandire nyũmba ihinda rĩa kinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre we ũkorwo ũkĩgetha nyũmba rĩu koguo mũndũ gwĩtwo Chege ndĩrenda aingĩre na mheshimiwa nĩ kwenda nĩkĩ kĩrĩa all right ĩno nĩyo ya bata mũno na kĩrĩa all right nyandĩkĩre na ihenya nĩguo tũthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Chege we mwega ndĩ mwega biũ he mũtumia njiguire aiga atĩrĩrĩ nĩ mandikana mũthuri tũrarehete haha ona nĩ aronekire maima na mwĩhoko mũno nĩ tondũ waku moiga ũrĩa wa macuĩrĩ rĩu ndakĩmwĩra no nĩ ngũmenya nĩ wĩra rĩu ona ngĩetha wa macuĩrĩ ndangĩmuona niĩ ngenete mũno ndĩrona ũrĩa wĩtoni niĩ ngenete mũno nĩ inyuĩ ngakena nĩ Nyari na nũnga nĩ mwĩkĩte maũndũ mega mũno nĩ ngenete ngauga Ngai amũrathime nĩwona ũrĩa ũrũngarĩte ndĩ sawa ndĩrona ũguo Ngai nĩ mwega nĩ mũrutĩte wĩra mwega arutaga kobia hanini nyambe nyone ona wahũrirwo nginya kandi nĩ njega biũ na nĩ wanjĩra Chege nĩ wahunjagia ndatungataga no maũndũ mũndũ acemanagia namo rũgendo nĩ rũkoragwo wĩ rũritũ rĩu rĩ nĩ ũrona ta Ngai arakũririkana na njĩra ya magegania ũkĩte ũrĩa Ngai ekaga na nĩ werathĩire ndaugĩte oigĩte atĩa ndaugĩte mweri wa ĩnana Ngai nĩ anjarĩirie ũndũ akanjĩkĩra rĩu na ngĩikara njetereire he ũndũ ageka rĩu nĩ ndĩrakena tondũ nĩ ndĩrona ũndũ ũcio nĩguo ũyũ nĩ ũhetwo ũhoro ũcio wa gũcoka mũciĩ ũkorana na andũ anyu nĩ ngenete kĩndũ gĩa kerĩ ũracoka ũrathiĩ ũrona ndaiguaga kũu mũkomaga rĩu nĩ tũnyũmba tũu twĩtagwo atĩa twa maratathi tudaki ciĩtagwo ndaki ndaki mũthondekaga na maratathi koguo nocio ona ũkabi nokuo wĩikaraga o nĩ mageragia tondũ makĩrĩ na kahinya o nĩ makĩte o tũmanyata twegega rĩu koguo mũkoragwo mwakĩte mĩgũnda-inĩ mĩgũnda-inĩ yao rĩu na kũrĩa gĩthaka o me kũrĩa rũgongo rĩu mĩgũnda ĩyo mũrahandaga ĩkoragwo yao no yao rĩu mũkaheo mũkamunya rĩu mwarĩkia kũmunya nĩ inyuĩ mũkũheo mĩaka 2 mũrĩme mwambe mũmunye ithukĩ na rĩu nyamũ nĩ icoka ikahithũkĩra nĩ kũrĩagwo ona thĩna mũnene nĩ ingĩ ng'ombe ciao tondũ nĩ nyingĩ nĩ ũkora nĩ ũrĩmire ũgacoka ũgakora mũgũnda gũtirĩ kĩndũ na nĩ ũretereire hau nĩho rĩu thĩna mũnene ũingagĩrĩra anjĩrire kwĩna andũ mekuga ingĩ nĩ aingĩ ngakorete andũ maranjĩra mena mĩaka 30 kũu na matũra rĩngĩ methagwo kwao na no nginya matũra methagwo na nĩ agĩkũyũ no mathiĩte na mwĩhoko atĩ nĩ makarĩma na no magatoria na mainũkie itaha no rĩu
gugatuka gugakia hatari ona kindu hatari undu marona riu niwe nayo nagerete gacira kau ni Dithemba irakinya gukuria yakinya atia ntuwite Dithemba Ngai atukinyire no tukainuka ni ukuinuka no riu igakinya ukona ona ngani hili urenda kwanjiriria mwaka ni wathira agani hili urenda kwanjiriria mwaka ni wathira riu gwakora thina ta riu ndi handu ndaguthitwo Njuguma hindi mamu ndeigua ni okite kunjetha ndari toro no riu no uguo kiwiru gikaingira mundu tondu niona ta wina kanyamu kangigia mugunda ugicoka kuma thibitari ugakoraga mugunda gutiri kindu wahoretwo Njuguma no acio ndungimenya tondu wakihurwo Njuguma hwaini wihithirwo kana no agikuyu wenzako aca he muthuri twari nake anga niwe wari na karumena nao riu ni anga gukionekana gugituika uyu nake ahota gukarutwika muira uciagitemegwo agekua yakuire no twaha guthirwo kindu thaa imwe na nuthu. Alright, riu ri ni urathire mugunda-ini twagurire iwa mama no athi no gohotete guthii ndinahota gukinya aya no riu ri ni hari mutumia tuhete wira na ti kumuhe wira tumurihe aca no waitura riu ona kanyumba kau kangi no warugamagiria kau karageire ngahiha no turambirie gaka kangi foundation na turakiamba na mahiga na turakiambatia riu tigitie mabati na micumari na mirango riu rio hau ri mundu ni arageria arume wenzake ona andu a wendi mwega na twarume ona atumia metha muno na atumia niguo riu ri ndiahotire tondu twari na tire kiria kionekire ni twahotire kionekire kindu ciringi 50 ni twahotire go utilize tondu muthingi ni twakite na tukambatia tukamiamba tungiona mabati no tuhote gukurikiria kanyumba niguo na riu uikarage kuu riu kwanyu kana riu gwaku niguo na riu twagithia ngoro maundu ni kwirehe merehaga niguo ni mokaga riu ri mundu wothe uraguthikiriria ungimwira ate tondu riu eni urabatara mabati kanyumba kau karike na micumari ingihoya tu muthikiriria urathikiriria ri undu uria angihota kundeithiriria naguo hau hakinyite andeithiriria korwo ni micumari mabati ni urona ni mo matigaru mundu wa tha njega no uria Ngai angimuhutia tu one no ndeithiririe hau ri ingihoya tu andeithiririe o uria angihota kiria Ngai angimuhe na no uria wagirite ni Ngai ni alright riu we kindu kiria gwika riu ndenda we umwikirire ira ibatiri yaku kana mucumari kiria ukuona thiini wa 0710 67 76 76 0710 76 no 0710 67 76 76 kedore 0710 67 76 76 0710 67 76 76 kumeshokero ringi agikorwo Ngai ni akuhutia gwiraga tutirakira tondu we wina nyumba no ni sign ya witikio ati we ni wahanda undu kindu nyumba kiria we ukuhanda Ngai witu ti muria nguru 0710 67 76 76 0710 67 76 76 riu na matanya mariku mamuturire mwega riu ni kaundu takariku ureciria uguo riu mundu akirite uguo nionaga riu kuringana riu wina matanya mariku uria Ngai egwika niguo go no mundu ni akoragwo na ririria ria ngoro yake wina itanya ririku riu ndakinya muciri no menya niguo riu ndona riu muci uhana u na riu no nyanjiririe gwika u riu ndiri ndirakinya riu ndoiga wina matanya mariku riu tondu riu ta nyumba ni tugukurikiria ri wina matanya ma muthemba uriku no ri uringiona wira ngiye wira mwega o wira ingianjiriria hurane naguo riu ngimenyaga ndi na ona ngiruta wira ndirainũka hakwa uguo ni ngukorwo na kio ya kumenya uria ndireka riu ndacokire ndonania mbica yaku uria wenjetwo wega ri niĩ reke ngĩkwĩre rĩu arĩ aithe witũ no message atĩ mũndũ ũcio nĩ mari safi ona ndũngari ngũcio nawe nĩ wamũkĩrire message cia mũthemba ũcio
rĩu ngĩkĩmera mambe matigane nawe thaa ici wambe wĩbange oro hanini nĩ ũhoro wa ma ndakwĩra rĩu wĩ thoko ũru mũno Ngai rĩu agũcoketie thoko na njĩra nene mũno wĩna mĩaka igana Chege 53 no na ndĩrakwĩra kwanja abe ũkĩrĩ mwanake wĩ mwanake biũ wĩ mũndũ mwĩthĩ na nĩ wanyua rĩmwe maũndũ moka nĩ ndĩrekũraga ũgakĩnyua kiumbũthũki ĩkĩanoki aca sawa no rĩu kũringana na ũrĩa ũhana rĩu niĩ ndĩrona tondũ ndĩ sawa ti kĩndũ nyendete ũguo aca rĩu koguo we wĩ chonjo ndĩ sawa biũ na nĩ ũgũcokereria na rĩu nĩ ũgũcokereria na hinya mũingĩ mũno rĩu na ti Jarumi nĩ ũrĩa tukire rĩu Baraka Smiles Ruth wa Baraka Smiles woiga we mũndũ ũyũ nĩ ũkũmũhagĩka igego na rĩcoke rĩu ningĩ mau mangĩ mekwo bathing mahenie kũhenia rĩu thoko ndĩgũcoka ĩharagane na njĩra nene mũno rĩu rĩ oguo njĩrio kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai nĩ ũhoro wa ma tondũ wanjĩrio na ndũngĩgĩthũra o mũndũ akĩrehera gacai kĩega kĩndũ kĩega nĩ ona ngĩroiga enda mani safi nĩ harĩ na mwĩhoko ndũkanakue ngoro agĩkorwo nĩ Mami Chege Ngai maroiga atĩa rĩu ningĩ kũu nĩ mokire harĩa Facebook-inĩ anyway wendenda wĩke ũguo Chege ũmũrathime na ibati rĩaku tũrĩkie tũkĩaria wiki ĩno ĩngĩ tũkaria ũhoro wĩgiĩ Chege gwake githĩ tiguo 0710 67 76 76 0710 67 76 76 Chege nĩ njũĩ andũ nĩ megũgũikĩria kanyamũ Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ tũkũrĩkia mwaka ũcio Ngai nĩ ekũmarathima no nĩ harĩ no nĩ njiguaga nĩ warĩ na twana tũngĩ rĩu ngwĩciria mĩaka ĩyo rĩu rĩ nĩ njũĩ no nĩ megũgwetha rĩu ndĩrakwĩra rĩu warũngana nĩ megũgwetha rĩu ciana nĩ gwathire ũguo kũu nĩ gwathire ũguo no nĩ harĩ na kana gaku thakame yaku nĩ harĩ kairĩtu getagwo atĩa Helen Nyambura nĩ kagũciarwo rĩ 207 ũcio nĩ mũndũ mũnene rĩu 207 nĩ mĩaka igana chano itũ tondũ kinya 2017 nĩ 10 nĩ kĩndũ 15 years or 15 16 years rĩu njamba kwĩragwo ĩkuaga na matanya githĩ ndũkuona Ngai nĩ kũrurumĩirie mwĩhoko nĩma etagwo atĩa etagwo Helen Nyambura no wende kuonana nake ũgeithie kana kau gaku no nyende niĩ ndirakwĩra tondũ nĩ njũĩ harĩa ũtarenda nĩ mwena nĩ rĩu nĩ mwena ũcio ũngĩ nyina-inĩ rĩu ndĩroria kana ũngĩenda kamũkwa werete nginya kau kangĩ ũguo o ũrĩa kũngĩthiĩ koguo ona mangiuga nĩ megũcoka nĩ veri ndibangĩte ũguo acio ndũrĩ ngoro na ngoro ĩrĩa yakĩrĩ gwĩka atĩa na tũtiũĩ kĩrĩa gwacokire gũgĩthiĩ na tũtingĩkwenda gũkũringĩrĩria maũndũ anyway na njĩra nguhĩ tũrenda gũteithĩrĩria mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Chege ĩkĩria kĩndũ gĩaku mũcumarĩ waku thĩinĩ wa 0710 67 76 76 0710 67 76 76 Chege niĩ tondũ nĩ wĩrathagĩra maũndũ rĩ ndĩrenda woe guoko na igũrũ uge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka ndaratha ngakorwo ndĩ na nyũmba yakwa hĩndĩ guoko na igũrũ ũrĩa ũrathaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka Jehova nĩ ndĩretĩkia na ma atĩ ngakorwo ndĩ na nyũmba yakwa ngĩikara na mũikarĩre ũngĩ ti ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ amen ũyũ kĩrĩ mũndũ wa Ngai ndenda ume na nĩ ũkũhe mwĩhoko andũ aingĩ mũno ĩni thank you rĩu rĩ thank you na Ngai akũrathime nĩ ngũka na hau ũguo 0710 67 76 76 0710 67 76 76 rĩu harĩa wambũrirwo Njũgũma nĩ hahonire alright rekei ndĩmwĩre ithuĩ timu ya njanjo ĩrĩa wothe wona ndandĩka
team Janjo niwe nginya we uratuthikiriria meguku ni turutaga wira mwega. Now just imagine mutumia ucio nyina wa muthuri uyu wakana wa mwanake uyu ndikimwita mwanake tondu gwatuika ni acoka thoko okite haha ari she was a cancer survivor na mutumia ucio ni ari na wendo wa okite gwetha muriu gaira gikijira ati haria akomborete kanyumba na ari na thiri ati kindu kiria kimugiaga ni kioro tondu ku brought your ati ndiakiri na kioro no ni twagibangire tugikimurihira broti handu na tugicoka tukimugurira mugunda riu kanyumba kau turenda riu karikiriria. Alright, muthoni aratheka tondu no comment aracirorera ro hau gitoro rukindehere andu acio angi alright ni tugithiete ro wega na Ngai witu ro murathima na mwike wega ndenda turikiririe uhoro wa mundu uyu he mundu rajuria muthe ucio ena mundu uyu no why ndunanyandikira ritwa no wajuria muthe ucio ena mundu at the moment ndari free aya we haria uri ni no nyende gukumiriria ngwire ati ni haria na mwihoko rucio alright muthoni andu ni mokite alright riu mundu gwitwo Njenga arenda riu ati ngeithie andu akuria kundu gwitwo ki Mwea ndana Rice City nikuo arathie gutwara mundu ugwitwo uratwara u atwara Samido MC gukorwa gitowero kuria Mwea Rice City ni gukorwa kwina andu monene muno gitowero gukorwa kuo na kuratu ikona muthoni nake hota gukorwo ekuo muthoni ajira ndeguthii icio ati aguthii kesha. Alright, na gitowero MC no gukorwo kuria kundu gugwitwo Karivari View ndika ni hikani uthoni andu Karivari View mugeithike inyuothe bari ya Morethi ni mundu twetaga Njoroge no ndamwitaga Gicore twathomaga nake mundu gwitwo Caroline de Mathew nake no wakuria kundu no wakwa bari ya Morethi muheshiri thutha takare kio gweka good girl riu ri mukiri andu ega ni mwakora thank you riu ri na twari nawe ha riu no nyende undirikanie ritwa Ana Jerry ni mutumia wa Kadeno ukiingira haria maundu ni ma Ngai maitu muthuri uyu ri kana mwanake uyu ni wawe ni wakwa ni waku guciarira ni waku akaigana wa gatatu nake cio rugamite kiumbe ki hau thutha ri ni kiau no mwiritu wakwa no ni mutumia wake. Alright, igate ndangitiguo thutha ni ekwenda ati aikaragia muthe haha gitowero ni guo guthiaga tiguo ne guthukaga gitowero kure matigari uri Ana Jerry ni twari nawe ro haha na ukinjira umite kure kundu gugwitwo ni Njoro ajiri handu etagwo atia hau posta okay riu ri Njoro mbembe cianyu ikinyite ku itire na mbura wega no icia mbere ni igikuite icio ingĩ nĩ ciroka gũthuka cia andũ a Moro kũrĩa Mũcoru cia njira nĩ gũthuka irathuka kũu kwĩheho mũno Mũcoru kĩmera no mũkũrĩa nĩ mũhandaga tũboco kũu kwanyu koguo icio nĩ mwambĩte gwĩkĩra nda na waru mũtikĩrĩ oru mũno koguo Ngai nĩ amũrorete na ritho rĩa tha kĩmera gĩkĩ rĩu nĩ wokire haha ũkĩnjĩra he andũ wethaga
Mami witũ. Mami wanyu. Mami wanyu etagwo atia? Wanjikũ. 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 Wanjikũ wao. Ithe, ũranjũria ũhoro. Ithe. Wa mbarĩ ya Mũthoga, wa Mũthoga. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũrarirwo na mami wanyu atia? Ithuĩ tũkĩũranwo ndarĩ mũnini, ngĩrwo nĩ cũcũ. Koguo cũcũ, ũkĩgweta cũcũ Cũcũ. nĩ ũrĩa ũciarĩte baba wanyu. Hĩndĩ ĩyo ndingĩamenyire tuoranirwo, no rĩu iria ndakĩragwo. Mami wanyu nĩ athire, mahĩtania na baba wanyu. Koguo nayo nĩ mĩaka igana? Koguo nĩ mĩaka igana? Gatene hĩndĩ ĩyo akĩrĩ athũngũ marĩ kuo, na niĩ ndatigirwo ngĩkuruma. Atĩrĩrĩ, koguo ndeto ĩno ya kũhĩtania mũthuri na mũtumia ti atĩ ĩrarehirwo nĩ thimũ? Aca, nĩ ya tene. Nĩ ya tene? Alright. Na rĩu magĩkĩhĩtania mũndũ agĩthiĩ na njĩra ciake. Mami wanyu nĩ harĩ kana athire nako? Hĩndĩ ĩyo ya mbere ndathiĩte na kana, no nĩ egũcoka acoke harĩa ndakuĩrire mwaka ũcio wa kura cia mbere. Kura cia mbere gwatukire 1969? Hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire, agĩũka na twana twĩrĩ, agĩũka na Waceke na Mũthoga. Rĩu ũkarĩ hau he handũ ndora, nĩamba ora rĩa mbere acoka? Ora rĩa mbere ndĩ mũnini. Wĩ mũnini na we nĩwe mũkũrũ? Agĩcoka rĩ, agĩgĩa twana? Agĩũka na twana. Aruta kũ? Rĩu kũrĩ oimire nĩokire na twana. Agĩkĩrehera baba wanyu? Rĩu agĩũka rĩ, koguo maũndũ maya ti atĩ nĩ hĩndĩ manjia, rĩu twatinda tũkĩmaka. Agĩũka rĩ, rĩu cũcũ nĩ akĩnjĩrire ũyũ nĩwe mami wanyu, nĩ mwarĩ wa ũyũ nĩwe mami wanyu, na amwĩtaga mwarĩ wa Mabĩrũ. Rĩu ndamũria ũcio gũkĩte, akanjĩra ũcio gũkĩte etagwo Mũthoga, nĩ guka wanyu, no nĩ ithe ũmwe, nĩ anyina ũmwe na Mabĩrũ. Rĩu mami agĩũka nĩ agĩikarire, nĩmathire. Ũrenda njokerere ndacokerete? Gweta kaũndũ kanini. Nĩ macokeire igoti-inĩ. Rĩu niĩ gĩtwo gũthiĩ na cũcũ tumĩte Bandi Forest. Twarĩ gĩtuo we mũgũthiĩ na cũcũ, tondũ nĩwe twagĩikaraga nake. Rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmũkora kũu. Rĩu nĩguo ndĩrerwo nĩ mami. Rĩu tũgĩcoka rĩu ngĩcoka ngĩkĩrutwo nja. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩndĩramenya, tondũ nĩndĩramenya twathiĩ igoti-inĩ tondũ mami nĩokĩte. Ngĩcoka ngĩkĩrutwo nja, mũhoro ũgĩtuo. Ũgatigwo na cũcũ wanyu? Tũkĩinũka na cũcũ. Na magĩtigwo magĩgĩthondeka, mathondeka magĩthiĩ Eldoret kũndũ Ngoromaiti kũrĩa baba arutaga wĩra, na mũtumia wake ũcio ũngĩ mũnini. Na ithuĩ tũkĩinũka na cũcũ Cingaru. Rĩu tũikarangĩte nĩguo mami acokire agĩũka, akĩhoya cũcũ niĩ thiĩ ngatigagwo na twana. Rĩu hau nĩho twaikarangire ũguo o mwaka ũcio wa gĩthurano. Rĩu rĩ, mamu wanyu koguo atua gũthiĩ rĩu agĩthire, rĩu nĩ hakĩrĩ ciana agĩthire nacio, tondũ kĩndũ wa bata mũno ndĩrenda kũmenya, athire na mwana wĩtagwo rĩa mbere kana rĩrĩa athire? Rĩu rĩa gũthiĩ biũ? Rĩrĩ rĩa gũthiĩ biũ rĩ, athire na mwana wĩtagwo Mũthoga na Waceke. No nĩ gũcoka acokire gũka akĩmoya. Ona hatirĩ, no wega, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, koguo he andũ arĩa ũtoĩ gatagatĩ-inĩ nĩ mamu wanyu, Mũthoga ndũrĩ wamuona, na Waceke, hau nĩho ngwendaga kũmenya. Rĩu rĩ mamu wanyu rĩ, etagwo Wanjikũ wa Mũthoga. No mũno cũcũ amwĩtaga mwarĩ wa Mabĩrũ. Mabĩrũ? Koguo andũ aya acio rĩu tũngĩona aya mbarĩ ĩno ya Mabĩrũ na Mũthoga, no tũhote kũmenya andũ aya kũrĩa marĩ. Alright. Rĩu ngwenda wĩke ũguo ĩ, nĩ ngwendaga gũtũmĩte ngwĩte tondũ he information ngwendaga kũmenya ũhoro wĩgiĩ Mũthoga na Waceke. Acio nĩ mũrĩ anyina ũmwe nao? Hau nĩho ngwendaga mũno. Rĩu gwĩka ũguo ĩ, Mũthoni, gwĩka ũguo ĩ, rĩu nĩ ũkũnyumĩra na maitũ, mũtikanoge. Ndĩtona tũgatindĩkana nayo nginya rĩrĩa tũkarĩkania kĩ? Tũkarĩkania nayo. Na no nyende ũrĩa oro hau warĩrie Mũthoga na warĩrie Waceke.
mere we mwaciarĩirwo nao o tu ndendo mũthĩ warie nao waciarĩ tu tigana na ciarĩ tondũ hĩndĩ wengĩ nĩ warĩtie na ciarĩ mere we wĩtagwo Njeri ũguo mũtamere njĩtagwo Njeri wa Wanjikũ na Karanja na mami witũ nĩ arĩ na Waceke na mũirĩtu ũrĩa wĩho na Mũthoga niĩ ndĩ mwarĩ wa no mwandigire mũgĩthiĩ na mami mwena wa mũkĩndiga mwena wa Eldoret kũrĩa njĩra ya Resource twĩna cũcũ niĩ ndĩ wanyu nĩ wa mami nĩ niĩ mũkũrũ njĩtagwo Hannah Njeri wa Karanja na Wanjikũ nĩngũmũrio harĩa mũrĩ no nyende tuonane na inyuĩ mũmenye nĩ mũrĩ sister na niĩ menye nĩ ndĩ na brother na sister. All right. Thank you. Ũkũrũwe ndũrĩ wakorwo wĩna brother rĩu ya kuma kwĩ mami wanyu kana sister mũndũ gwĩtwo no ngarĩ ona woka rĩ ndũkiume na mwarĩ wa Matheru rĩu we mwarĩ wa Matheru mũkuma rĩu githĩ ndwagĩkena ndakena ũyũ mwarĩ wa ithe witũ nĩguo ũgĩũka ũgĩikaria mũthee ndakena yaya all right, thank you. Na Cege leo hau Cege no nyende tondũ akĩrĩ o harĩa na haha thutha twetha tũmũrĩkĩrie ũhoro ũcio tũthiĩ wĩra ũngĩ. Cege namba rĩu ĩyo gwĩkĩra mbeca ciake nĩ 0710 67 76 76 0710 67 76 76 Cege akorwo na gĩikaro gĩake tũrĩkie ũhoro ũcio 0710 67 76 76 na Ngai akũrathime. All right, na cheza sita ũrahũra star 675 hash wekĩra namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũrĩa ũgũcithombocania harĩ ha account number nĩho rĩu ũgwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka rĩu ũcoke harĩ ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 10 bob nginya ciringi 1,000 kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 hau all right. Jetereire mũndũ ũgwĩtwo group ĩngĩ na nĩ njũĩ nĩ Ngai nĩ egũtũrathima angĩkorwo we mamu wanyu wetagwo Njeri Wanjikũ wa Mabiru na we wetagwo kana wetagwo Mũthoga na Waceke your sister haha nĩyo warĩ sister wanyu ũrĩa mũkũrũ. All right. Ndabaro nĩ ndakuona ũranjĩra Bistoni Njoro Mwĩchonjo. Haya na wanjĩra kwĩna thayũ ũũ nĩ hega njetereire group ĩngĩ haha. Na nĩ harĩ na kana koima haha na getagwo Stephen Mugo tiguo tiguo kana kau getagwo Stephen Mugo nĩ 5 years old na korwo rĩrĩ Githurai 45 aĩkorwo nĩ muonete kana mĩena ĩyo either Kasarani kũrĩa Githurai Kimbo mĩena ĩyo 44 kana kau nĩko ndĩretha nyina moima haha ĩni mzuri sana rĩu rĩ karibuni sana na nĩ haingĩra mũthuri mũrata o kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa Gakoe ũmũthĩ nĩ twakorwo na andũ erĩ a Gatũndũ North all right mũndũ ũgwĩtwo Maina K Bushiri mũndũ ũgwĩtwo Sagana Electronics kanda ĩno nĩ tũmĩrĩkĩrie nĩ tũmĩhe mwĩhoko Kũng'ũ Smart ZPMCA Maina warĩ muru Maina warĩ muru tũkĩrĩ na kanda haha tũrenda kũrĩkĩria kabanyũ kayo ĩni na Maina wa kĩ wa Roast House Maina wa Roast House
turekerie ikanda ino kanyumba kau turekie horo ucio namba ni 0710 67 76 76 turekie horo ucio 0710 67 76 76 riu ri muthuri wa kuria gakoe witagwo Samuel Wainaina Wanjiri. Samuel Wainaina Wanjiri. Wainaina Njiri. Wena muthuri we mwega. Witagwo Francis Njoroge wa Kimani. Francis Njoroge wa Kimani. Uyu ni wari we. Uyu ni awa. Alright. Ukiri mwega. Ndi mwega. Na kindu kia mbere nyambe njuge you very smart. Thank you. Ngobia ĩno mũthoni mati ũhoro wayo ĩtagwo Godfather na Gĩkũyũ getwo Ngai Baba mebambagio na maguta ma ndege marĩa metagwo Jetta A1 ĩyo ndĩrĩ itherũ na karibu sana. Rĩu rĩ githĩ ndũkĩhaitu no harĩa Gatukũyũ hau ũguo rĩu mwamba kũgera hau ũguo mũkĩamba Gakũyũ kahana atĩa? Gũtirĩ na ũru no heo. Kĩmera kĩrahanaga atĩa? Kũu kwanja mũhandaga kĩ? Kũu twandaga thara, mbembe nĩ twandaga nyinyi no macani nĩmo maingĩ. Macani alright, koguo mbembe mũcionaga ciumĩte na gũkũ kĩanda? Nyingĩ tuonaga ciumĩte kĩanda. Rĩu tũkoretwo tũkĩaria nawe ũhoro wa andũ metagwo mbarĩ ya Mũthoga ya Mabĩrũ, nĩ ũyũ ũhoro wao, ta ndarĩria nĩ yacio. Athuri acio marĩ a mũthuri wetagwo Kũng'ũ wa Magana. Kũng'ũ wa Magana. Nĩ makĩrĩ na mĩciĩ na atumia. Rĩu Mabĩrũ nĩ wamwaũrana nĩwe Kũng'ũ. Mũthoga nĩ wamwaũrana nĩwe Kũng'ũ. Magĩrĩ nĩ mũtumia wa Mabĩrũ. Magĩrĩ. Tondũ ona rĩu mũrũ wa baba ũrĩa ũratigarĩte akuĩ last year June. Wĩtagwo Ndung'ũ wa ona tũmũĩ Ndung'ũ wa Magĩrĩ. Na rĩu rĩ nĩ kũigua twaiguire. Rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Acio nĩ a baba mũkũrũ. Na rĩu he mũtumia wĩtagwo Njeri. Nake Njeri rĩ nyina etagwo Wanjikũ. Na Wanjikũ wananagia atĩrĩrĩ wa Mũthoga kana mwarĩ wa Mabĩrũ. Tukanĩ ũranyita. Na rĩu no igua nĩ twagweta Mabĩrũ. Mabĩrũ rĩ nowe Mũthoga. Nĩ mũrũ wa nyina. Mũthoga. Mũthoga nĩ nyina ũmwe na Mabĩrũ. Koguo ya gũkorwo Wanjikũ nĩwe aciarĩtwo nĩ Mabĩrũ. Alright. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Wanjikũ rĩ nĩ akĩhikire na gũkũ Eldoret. Na akĩhika rĩ nĩ magĩthire ĩndĩ gũcokia thutha hanini no nĩ karũgano onayo akĩiguĩte ũkĩũĩ. Magĩkĩhĩtania na mũthuri wake. Mahĩtania na mũthuri wake rĩ tondũ gũkũhĩtania andũ nĩ makĩhĩtanagia. Matũrĩte ũguo. Rĩu nĩ aciarĩte kairĩtu getagwo Njeri. Na nĩ arĩ na mwanake wĩtagwo Mũthoga. Na kairĩtu getagwo Waceke. Koguo gwĩciria mũndũ gwĩtwo Wanjikũ rĩ agĩciara Mũthoga rĩ atuĩte ithe. Nena Waceke. Waceke wanarigua kũu. Reke njuge athuri acio rĩ ndirĩiguĩte no rĩu andũ acio rĩ Mũthoga na Mabĩrũ na mũndũ gwĩtwo Magĩrĩ nĩ aitũ. Nĩ mbarĩ cianyu. Nĩ mbarĩ citũ. Rĩu acio ngũmeta baba mũkũrũ. Nake oe kũmeta guka. Hau nĩ hega. Rĩu rĩ Njeri agĩtigirwo kũrĩa agĩtigwo na ithe. Nake nyina wa Wanjikũ rĩ agĩgĩkũra. Agĩkũra na mwanake wĩtagwo Mũthoga na Waceke. No rĩu Njeri ndaramenya atĩrĩrĩ tondũ nyina ora rĩ nĩ acokire agĩcoka ciana ici agĩrĩire na kũu agĩcoka agĩũka nacio. Rĩu Waceke no rĩ yaya gũkorwo rĩngĩ ona ti rĩu ya gũkũ kwa Mũthoga rĩngĩ nĩ kũrĩa rĩngĩ ahikĩte. No rĩu Mũthoga ĩno nĩ very key. Tondũ Mũthoga rĩu tũrakĩona Mũthoga ngwĩci rĩu nĩwe ithe wa Wanjikũ. Rĩu rĩ
Muthoga niĩ nĩ baba mũkũrũ, Maberu nĩ baba mũkũrũ. O ũndũ ũmwe ũyũ rĩ rĩu nawe nĩ guka na nĩ a gwitũ. Rĩu rĩrĩa twaiguire rĩtwa rĩu rĩ Muthoga na Maberu rĩ kũu kwao rĩu meko nĩ Gakoe. Gakoe. Nĩ ũndũ mwega. Rĩu Gakoe nĩ ndokĩte tene ndĩ kahĩĩ kanini kwa mũthuri wetagwo Mbũrũ wa Ndambia. Mbũrũ Nelson Mbũrũ wa Ndambia. Nelson Mbũrũ wa Ndambia nĩ acokire akĩndwara kwa nyina kwa mũthuri wetagwo ithe wa Ruoro. Kwa Ngũgĩ. Warĩ na Toyota Stout. No nĩ aragĩkuire. Twacokire tũkĩmenyana na mwanake wake. Kũndũ kũngĩ ndacokire ngĩtwarwo nĩ kwa Wanyoike wa Thũngũ. Tondũ twaima kanitha ũyũ kwa Idi. Rĩu ndiĩ nĩkĩ twokĩte kwarĩ na igongona inene mũno. Rĩu tũgĩũka. Rĩu atungatĩri nĩ magĩthire kwa Mbũrũ nĩ magĩtĩtwo kwa Wanyoike wa Thũngũ. Na athuri metagwo Morethi. Mũthuri wetagwo Morethi Kuria. Na Mwĩhia. Rĩu twagĩthire kũu tondũ nani ndakĩrĩ aya metagwo altar boy. Ndarĩ kamũhunjia kanini. Gakoe kũu nĩ kũingĩririkana. Rĩu aba ngwenda ũrũgame. Ngwenda ũrũgame. Tondũ rĩu na kĩrĩa rĩu ndakwĩra ũgũthiĩ mwena ũrĩa wene we ũkũrũgama mwena ũrĩa aya angĩ no maikare kando. Nĩ ũguo. Rĩu rĩ tondũ rĩu we ndĩrenda gũkũhe wĩra na nĩ gũkwĩhoya na gĩtĩo. Na ngwenda mũnengere maikroboni nyitĩre ũcio. Na nĩkĩo Ngai akũigĩte. Ngai nĩ arĩ gĩtũmi. Rĩu nĩkĩo Ngai akũigĩte na wĩna hinya ũguo atĩ nĩũkũhota kuma Gakoe. Ngoka gũkũ. Githĩ tiguo? Na rĩu wĩra ũcio tondũ nĩ wa Ngai rĩ nĩ ũkũũruta. Nĩ ngũruta ũrĩa ũkũhe. Mũtumia ũyũ ũrũgamĩte haha rĩ etagwo Njeri. Njeri wĩ mwega? Ndĩrenda woe kameme kau werethere mũthuri ũcio wĩtagwo Njeri wao na mamu anyu etagwo atĩa na iguaga etagwo atĩa mwĩre. Wĩnyitĩre kameme kau ũmwarĩrie. Reke wanyitĩre. Njĩtagwo Njeri wa Karanja na Wanjikũ. Na nĩ wa Mũkũrũ Irigithathi. Wa Wanjikũ. Wa Wanjikũ. Na Wanjikũ twatiganire rĩrĩa ndĩ mwĩrĩga kũmuona nĩ mwaka ũcio warĩ wa gĩthurano kĩa mbere gĩa Kenyatta. Nĩguo okire agĩũka na mũthuri wetagwo Muthoga. Na rĩu ngĩkĩrwo nĩ mami wanyu. Okire na mũthuri wetagwo Muthoga. Muthoga verirwo rĩu nĩũ harĩ? Nderirwo nĩ guka. Rĩu nĩ cũcũ wa baba nĩwe wakĩnjĩraga. Koguo Muthoga arĩ guka wanyu. Na rĩtwa rĩngĩ rĩ etagwo atĩa? Mamu wanyu ananagio etagwo mwarĩ wao. Mamwĩtaga mwarĩ wa Maberu. Cũcũ amwĩtaga mwarĩ wa Wanjikũ mwarĩ wa Maberu. Ona guka nĩguo amwĩtaga. Rĩu rĩ andũ ero wega. Na mũthuri ũyũ ũrũgamĩte haha ũguo rĩ nĩ ekũruta wĩra ũcio na nĩ ngwenda egwete akwĩre etagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Samuel Wainaina wa Njiri. Na Maberu na Muthoga niĩ ngũmeta baba mũkũrũ tondũ nĩ ithe ũmwe na baba. Ũguo niĩ wĩra ũrĩa ngũheo waku nĩ ngũũruta. Na njĩra nguhĩ thabarĩ yaku rĩu rũgendo rwaku nĩ rwahũtha tondũ mũthuri ũcio rĩu nĩ mũtaraini. Na no harĩa mwakĩũranirwo rĩu tondũ nĩ etĩkĩra nĩ egũgũtwara Gatĩna andũ acio anyu mekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gakoe. Gatũndũ North. Korwo mũtumia ũcio nĩ kana matukũ macio ndĩmwĩrĩga ma hĩndĩ ĩyo ya kura cia Kenyatta rĩ onekane no njokie ngatho na akĩheo gĩtĩo tondũ nĩ wakĩigua ihinda rĩu no rĩa tene. Nĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ rũgendo rũu rũngĩ rĩ nĩ gũtema twatema. Rĩu rũgendo rũu rũngĩ nĩ ũgũtirithio nĩ mũthuri ũyũ na nĩkĩo Ngai amũigĩte na nĩ ũgũtũra muoyo mũno mĩaka mĩingĩ na wĩna hinya nĩguo ũhote kũruta wĩra ũcio. Koguo ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũcio
ugwetwo Wanjiku andu a mbari ya Mabiru riu ni ukuhota nginya kuona na ni ukuhota gukimenya muthoga wanyu kuri ari waceke wanyu kuri ari koguo ithuĩ wĩra mwena witũ nĩtatũrĩkĩtie rĩu wĩra ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa mũthuri ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo Ithe wa Njiri gĩtiguo na nĩ njũĩ mũthuri ũyũ nĩ akũruta kĩhinyio gĩtiguo koguo niĩ nguga Ngai akũrathime mũndũ ũgwĩtwo Ithe wa Njiri na nĩrogeithie mũtumia ũcio na akame nĩ nditũ gũkĩra maĩ rĩu kĩrĩa tũgwĩka tũkumana harĩa nja nĩ egũkũhe rĩu kumanagia na hau contact andũ nĩ megũcenjania nĩ mũkũmenya nĩ ũgũthiĩ Gakoe ũyũ nake aikaraga kũrĩa Njoro nĩ ũgũthiĩ Gakoe ũthiĩ wonio andũ acio na niĩ nĩ njũĩ rĩu nĩ ũgũcoka ũheo ũhoro nginya mũndũ ũgwĩtwo mami wanyu Wanjiku maũndũ make twĩ hamwe nĩguo Ngai akũrathime na gwĩke wega mbere mũkũhe ndagĩka ĩmwe nyambe njĩke itangatho rĩ haha thĩinĩ wa Cheza Citadel ũhũre *6